Ona gũtuĩka bũrũri nĩ ũtacũkĩtie makinya barĩ kũbũrana na gũtamba kwa mũrimũ wa HIV na AIDS kũgerera mathomo kũrĩ mũingĩ, kũthimo na ndawa gũtarĩ marĩhi, namba nene ya andũ ethĩ no ĩrathiĩ na mbere kũrwara mũrimũ ũyũ. We seem not to have learned the lessons and passed the lessons to the younger generation. And I think that explains why we are still having new HIV infections amongst children and a higher burden of new infections amongst the young people. Akiaria bĩndĩ ya mebarĩria ma kũthomithia mũingĩ megiĩ mũrimũ wa HIV na AIDS ũrĩa ũkoragwo kuo tarĩki 1 mweri wa Dithemba, mũrũgamĩrĩri wa motungata ma ũgima wa mwĩrĩ Andrew Mulwa augĩte thirikari nĩ ĩtacũkĩtie makinya ma bata barĩ kũnyihia marũrũ ma mũrimũ ũyũ ona gũtuĩka ti igana kwa igana. Protecting young girls and women from sexual and gender-based violence, which increases the risk of acquiring HIV, is also a key intervention for ensuring potential mothers are HIV free. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ yugĩte nĩ gũkoretwo na ũnyihu wa indo cia kũthima mũrimũ wa HIV na AIDS na mĩbira ya kuonana kĩmwĩrĩ, ĩndĩ thĩna ũyũ ũkĩirie kũthira mbere ya mwaka ũthirĩte. Our services are now in 14 counties, and therefore we urge everyone, do not suffer with your loved one in silence. Kũratuĩka gũtamba kwa mũrimũ wa HIV na AIDS kuma kũrĩ mũtumia nginya mwana ona kũgũtirĩ kũraikũrũka. As we say, we want to promote the awareness of HIV AIDS. We are also saying, let's also promote awareness of child protection issues. We've heard from young people that their fear, especially, is more of pregnancy than HIV. But we know that if you're at risk of getting pregnant, or if you get pregnant, you're at risk of HIV, and we still have a long way to go with the new infections. Nĩguo kũnina mũthutũkanio ũrĩa kaingĩ ũtũmaga arwaru aya kũigua marĩa mene na matarĩ kĩene, mũingĩ ũbinyĩrĩirio kũmonia wendo na gũikara ũkĩmomagĩrĩria mũtũrĩre-inĩ. Good health is precious. You never realize how precious health is until you lose it. Ensuring that we live a healthy life and promoting our well-being for all is an important task for all of us. Mambura ma kũthomithia mũingĩ megiĩ mũrimũ wa HIV na AIDS mwaka ũyũ magakorwo kaunti-inĩ ya Bungoma tarĩki 1, ona gũtuĩka o kaunti nĩ gakorwo na mambura mayo. Kuna mũthutũkanio wa andũ arĩa mena mũrimũ wa HIV na AIDS no ũrathiĩ na mbere, mũingĩ ũrĩtio kũthiĩ na mbere na kũmanyitĩrĩra o ũndũ ũmwe na kũmonia wendo. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi.